Haya, karibu tena. Ino nĩ tabarĩra ya Nditimurano. Twatithia mheshimiwa wa Nyeri Kĩhoro oiga we nĩ arona gĩtĩ kĩa Prime Minister nĩ kĩagĩrĩru kahinda-inĩ gaka. President mahinya marĩa mothe marĩ na abitha angĩ a gĩthirikari mothe managĩrwo president hinya ũcio nĩ mũingĩ mũno. Yes. Niĩ no nyende njuge atĩrĩrĩ, kũringana na structure ĩrĩa ĩrĩ ho rĩu kwa woni kana perception nĩ yonekaga ta tarĩ teranyihia makabira marĩa marĩ itĩ-inĩ. Tondũ ta rĩu mũno andũ maroraga tweciragia devolution yoka rĩ twagia magavana in every county rĩ andũ nĩ marĩtigaga mũno kũrora in the national government ati county government rĩ nĩ irĩthiaga igathondeka maũndũ mao na nĩkĩo kwa devolvirwo maũndũ very critical, maũndũ ma health, makĩndĩ agriculture, trade, maũndũ marĩa maingĩ mũno makoragwo marĩ devolved nginya ona barabara they are devolved nĩgetha andũ matige kũroraga Nairobi, matige kũroraga mũno no the president bakamenya atĩrĩrĩ mena governor rĩ nĩ agũkorwo akĩruta ũcio no rĩu rĩrĩa twekire devolution ĩyo rĩ nĩ yahingirie wendi wa kana iroto iria twarĩ nacio aca. The question is no, tondũ county government iria nyingĩ maybe 99% gũtirĩ wĩra irutĩte gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩrũgama ũguo uge atĩ mũndũ ũyũ nĩ ekĩte ũguo na iria ciaruta rĩ irutaga the wrong priorities. Rora mũrata wakwa gwĩtwo Mutua aingĩra ũguo agũrire ambulance 87 ambulance ikuaga kĩ? Ambulance ikuaga agonjwa aitha arĩa marĩ hakuhĩ gwĩka atĩ no marakinya harĩ mahututi nĩkĩ? Marakinya harĩ mahututi tondũ thibitarĩ na rĩngĩ mũndũ aratuĩka nĩ arathiĩ harĩ mahututi nĩ ũndũ wa kaũndũ kanini mũno kangĩrekeirwo thibitarĩ ĩtagwo dispensary. Handũ ha kũgũra ambulance rĩ nduthondeke dispensary ĩrĩa ĩrĩ harĩa gĩcagi-inĩ tondũ na wagũra ambulance rĩ ũratwara mũgonjwa ũcio kũ? Uroko ukathi ukamudampu kundu gwetagwo ki Kenyatta na nikironire nginya kwina thina Kenyatta. Njuge atiriri idea ĩrĩa yarĩ ho ya kũrehe devolution nĩgetha yeherie focus in the center rĩ nĩ yagĩte kũruta wĩra. Koguo rĩ nĩtũbataire kwĩyũria rĩu rĩ what is the way forward? Niĩ ngeciria one ona tũgĩcenjagia tũgĩcreate gĩtĩ gĩa prime minister nĩ wega tũcreate gĩtĩ gĩa prime minister tũcreate igĩrĩ cia deputy prime minister tũcoke tũcreate ministers rĩ handũ hoguo maumaga rĩu kuma nanja makoro marĩ members of parliament magatuĩka minister o ũrĩa gwakoragwo tene na gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũmbunge athurwo Mombatha rĩ mũmbunge mũthure rĩ acoke appointwo in the cabinet rĩ andũ nĩ monaga mũndũ ũyũ nĩ witũ gũkĩra mũndũ wagũire kana mũndũ ũrĩ nja atuĩkĩte nĩwe wathiĩ kuo kana technocrat oywo atuĩka nĩwe minister. Ona kũrĩa county assembly niĩ proposal yakwa ĩgũkorwo very clear. Ministers ĩrĩa mabataire gũtuĩka ministers in the county assembly mabataire gũtuĩka MCAs tondũ kwĩna marĩ na qualification nao magatuĩka ministers a county nĩgetha PSs magakorwo nĩo technocrat. Ndagĩka ĩno ministers nyingĩ nĩ kuuga itaugaga mbarĩ ĩrĩa ĩkoragwo gatagatĩ ka minister na PSs ĩkoragwo ĩrĩ nditũ mũno tondũ mũndũ ũrĩa wĩtagwo PS principal secretary nĩwe ũkoragwo arĩ accounting officer. No minister nake nĩ arauga atĩrĩrĩ niĩ nĩ ni mũnene gũkũ no mũndũ ũrĩa ũcokagia ciũria na mũndũ ũrĩa wĩkagĩra kĩrore nĩ mũndũ wĩtagwo kĩ PS. Koguo tũngĩcokia ũrĩa kwarĩ tene nĩ wega ngauga atĩrĩrĩ gatiba nĩ tũgũcenjia na nĩ rĩcenjio tondũ njugire gatiba ti kĩrĩkanĩro nĩ rĩcenjio no ndĩkũrehwo tu na kaũndũ kamwe tu atĩ nĩ tũrenda gũthondekera mũndũ gĩtĩ na gũtirĩ hingo niĩ ndĩtĩkĩra tũthondekere mũndũ gĩtĩ na nginya changes iria ciothe tũgwĩka rĩu true itigũkorwo irĩ effective nginya 2022 tutigie na maũndũ macio mothe ũroigai tondũ ĩno debate ikorwo I mean ũgarũrũku ũcio wothe maũndũ o mwecimu gweta nĩ maũndũ maingĩ mũno no still gwĩciria andũ arĩa othe maroiga cati rĩu kĩrĩa kĩratũma moige ti rĩu no ũndũ wa gĩtĩ gĩa prime minister na haguoya no ũmwe guoya wa Raila Odinga. Acha gatonye twambĩrĩria ngwĩrire mwaka gũtirĩ mwaka mũhũthũ nginya wa kĩoro tũngĩambĩrĩria ũhoro wa debate ũkiuga ũhoro wa gũthondekera mũndũ gĩtĩ ũroiga gũtirĩ mũndũ kana nũ kana ndaira kana nũ ũrĩa ũngĩ ona hatirĩ bata wa gũthondekera mũndũ gĩtĩ ndagĩka ĩno mũndũ reke maũndũ marĩa mothe tũgwĩka ũrĩa gatiba kaugĩte atĩ ona ũngĩongerera mũcara mbunge ndĩngĩteithia mbunge ĩrĩa ĩrĩ ho kahinda kau ĩgũteithia mbunge ĩrĩa ĩgeka atĩa ĩgoka nĩgetha ona tũtige gwĩkaga maũndũ nĩ ũndũ wa andũ arĩa twĩ nao kahinda karĩkũ kau. Ngwĩrire atĩrĩrĩ tũngĩambĩrĩria debate ĩno na nona nginya ona ngathĩti ũmũthĩ ngathĩti ya Nation yugĩte very clearly atĩ Raila nĩ athondekete structure na ũngĩkaigua Olengo akĩaria
mweshimiwa Orengo akiaria oigwe Junet akiaria oigwe Wadai akiaria ni ukumenya thinking tondu ura ucio ni maikaraga hwaini kugo kiroko ngeigwa makiaria ni ukumenya ndeto iria marekire ate iraigire mwaka akarugama gite Lairange kwira uri muiru umenye uri mweru njugi atiriri gutiri hingo turitikira guthondekera ni ndoe ne history kumirora othe ni ndimi history yake nende mithomete history yake kumoge na niwe mundu ria least studied mutahingo nyini rigite kuga ate mundu ria least studied ni Raila nginya history yake na maundu make maria mothe aneka na ningauga ni wega uguo na ekira extend the handshake kuri president ni njega no ninge ni kwiragwo ngeithi ciana kira kigokora nindi hotera andu marore kana ngeithi hihi mugeithaniri ucio ni ukirite kigokora moigwe ugire ngeithi gikira kigokora umenye tike ti ngeithi gatiba ni tugucenjia mweshimiwa no tutikamecenjie piecemeal tondu riri twina maundu mari mbere itu meri mabata muno wa mbere ni gutaranwo kwa andu a Kenya census iyo ikirite maundu maya mangi mothe wa keri ni kindu gitagwo delimitation of constituencies guthondekwo weru wa constituencies kana ni ikuongererwo kana ikore ikunyihio iria ingi nenehio maundu very very critical in 2009 ni gwataranirwo na gwataranwo ri ithu ni twairwo maiyo andu aya maragia ruthiomi ruru tondu ithu twa concentrate tukiuga twina president na maundu maitu mothe ni mwega na tukihorera andu no Eastern ugituika population yao ya kuma 300,000 yathie milioni 2 na kumbe andu aya ni mathuthiete mbere makamenya atiriri constituencies ni ciroka kugayo after na igayagwo kuringana tia ikia kura kuringana na aikari amatura macio counties ri itumagirwo mbeca kuringana na aikari a constituency iyo tiare maikagia kura na nikio rona ndaika eno Kiambu iheagwo mbeca nini gukira Mandera na Mandera ndiri na ndikinyitie andu 300,000 na Kiambu na andu milioni yes tuguatirire ari gucenjia katiba ri ni ndiretikania muno na mweshimiwa pointio yake imwe ya kuga tutikarore o undu umwe uria twagirwo ni gucenjia hari katiba ni hari maundu maingi muno na ndikerwo ati tondu ndari thiini wa no campaign miaka 8 mithiru na yari garama mwena witu ni kwenda bururi witu na ndari munene wa no campaign thiini wa Central Province na Nairobi ti ati kwari undu ungi ukirite maundu macio mweshimiwa arauga ati ni maigi gukira guthondeka wabici ya prime minister na tugi atiriri tariu ona parliament yo nyene ri kana uria riu kwagire nyumba igire kuri na senate ni kwagire na county commissioner ni kwagire governors gutire kindu partly githukitie bururi uyu ta mwathanire gutuo gutire wira ungi gutire kiganda kingi kirutaga wira bururi uyu gukira uhoro wa nu gutongoria no cio ni undu wa gutucokia na thutha miaka mingi muno ngwire atiri bwana Gatonye ukira bururi ta India ri uri andu makiria ma 1.3 billion na andu acio ni maita makiria ma 60 makiria ma maita 60 ma population ya Kenya more than 60 times norore Lok Sabha na niyo lower house ya India iri andu o 400 aria marugamagirira constituency cio the chia India turauga atiriri kuri constituencies thiini wa India ikoragwo na mundu umwe urugamirire andu 1 million tondu maundu maria MP ta mweshimiwa nage magirwo ni gutwara parliament tita macio ndaigwa gweta ati kuri nginya MP matoyo ro wa katiba ati rugeria rucio ro wa katiba ati MP ndagikwira niki tondu arugamirirwo nake ni katiba na ono ngikorwo utari wakiri ukorwo uri ndagitari na bemwe kana ukorwo uri geographer na bemwe kana ukorwo uri murithi na bemwe wagirwo ni gukorwo uwi mwathaniro wa bururi uria wikarite ni mundu toyo uguo ri ni here haria wira urarutirwo ni guthukia arathukia koguo ri toga atiriri firstly mwathaniro wa bururi uyu wanenehire muno murigo kineneha muno na hari mukuire waguo uyo tore mundu aigaga murigo hari ukauga guku atia no mwako menya uri ukua tondu riri kuri murigo no ngigukira riu ni wakirire bururi tondu
akorwo riu ni MP ni raini imwe akorwo ni governor yo ni raini ingi nayo aratumira mbeca cia muingi aya ni senator acio mari na mbeca maratumira aya ni county commissioner ndonire nginya riu kundu twetaga ka location kanini getagwo sub county karia a county na national government no mheshimiwa aratura tuthi na mbere na mathina macio tondu tutige ginya 2022 ni wega tukamaria 2022 after 2022 acha ni tiguo ndauga gatonye ni tukaga wega tukagarura acha ni ndinauga ati uguo ni njugire ona tungitua guthondeka gucenjia gatiba kumikira in practice tireu ni 2022 oko ni tugukirie tigete gya prime minister kireni itare na thina nakio giakirietwo gikorwo ni gya kuma 2022 guthie na mbere reke gitone tondu riri gatonye niki giki tuona o haha gatagati-ini gutwike ati riu reke na tuonire example kuri na andu aria masupportaga deputy president, which is very good. No andu aya ni metĩkĩtie kugarura watho wa gatiba thaa icio guo kana maundu maria mothe marario ni maguka kuhukia kioneki kia deputy president gya 2022. Actually andu aingi ungemoria maraiga 2022 politics ni era inform debate ya ugaru wa gatiba aria maraiga yes kana no all the never acha gatonye na ni the supporter wa president na deputy president, very honest supporter na mundu roraga maundu kuma kona-ini ciothe. Nyende njuge atiriri gatiba no turigarura no ti priority na niguo ngwirire ti priority tondu haha twahota kuhingicwo twambiririe kurora orore na no ithue kwanza ithue andu maragia language ino ithue no ithue turi heragwo mukua tuhu ithue no ithue turi ona thina turituka collateral damage ndeto-ini ino takwira atiriri undu uria tubataire gukorwo ndagika ino ithue nyumba ya mumbi tukiaririria na tukiuria ni atia gugwikwo ni gutaranu tondu it doesn't matter no ri haria giti-ini as long as structures ici ingi ni njega na angikorwo ithue constituencies iria tubataire gukorwo tukinengerwo ni njega angikorwo revenue iria ibataire gukorwo tondu ndekeno revenue revenue no igayagwo ri equal share ri yumaga ku gatonye ni counties iria ira generate revenue counties iria ira generate revenue no ni uchiui igatwarira counties iria itari president muthenya wa iyo ni asainire bilioni 12 kindu gitagwo equalization fund. Equalization fund ri ni kuga atiriri ni mbeca cigitwo keheri ciunganitio ni counties iria irahota gu produce indo icio itwarirwo counties iria itehotete counties no ikare ukimenyaga atiriri kuri constituencies imwe na njoe muhano wa kundu gwitagwo Kieni kana county egwitwo constituency egwitwo Tharaka iri Tharaka nithi ate ithue tutikuheo mbeca icio itikurehwo kou tondu Nyeri ni taragwo ati ni ikarite wega no Kieni as a constituency ri iria ginya ndagika ino ndirahe irio turathii gutwara irio ri tutikuheo indo icio kana tutikuheo mbeca icio njuge atiriri twina priorities nyingi true iria tumi are more important gukira kwamba gucenjia gatiba ino mwirire ha very clear na equalization fund ri iyo roiga ri watho-ini uyu wa gatiba kira kiraheo prominence ri ni turetikania gatiba no nginya turecenjia tondu gatiga ngwirire tikihengere ati kiandikitwo undu higa-ini ati ndigicenjio gatiba no turecenjia kiria tutaretikaniria ni kahinda kariku gatiba gaka kabataire gwika atia kuri marauga atirire aria marambiria kwaria ndeto cio marauga ati gatiba ino no ibataire gukorwo twitoka mukunji kuria bunge tuikare next week gwikinya Wednesday ri uria watho twahitukitie mawatho mangi twahitukiria ha ndaike ngi tugicoka kuona gatiba timu ria yatongoragio ni Orengo na Kiraitu tugicoka kuona ino yari ya mawatho ma ithurano tugicoka kuona nyamu yo niyo ya ginya yaturehagira ginya thina finally uririkane niyo yaturehaire ginya thina ya gwatukiria ati manirira maria nagirirwo kuma that polling station tondu ithue na ithue tuthiaga tukareherwo kiundu tugagitikira gitambite gwika atia guthurimwo gatonye ni gutihingo nditikira gutuika ati priorities ici turi ni tuguchiria range tugi atiriri tutikomba gwichiria uhoro wa census tutigwichiria uhoro wa constituencies twambiririe gwichiria uhoro uria tuguthondeka constituencies na andu uria tuguthondekera mundu giti na tutige kuhurwo ati kwiragwo ati andu aria masupportaga deputy president andu ithuothe
ona hatikoragwo gĩtigithũkania gĩa president na deputy president they are one thing hatikanarehwo wenjio atĩ ithuĩ nĩ ithuĩ tũrarega gatiba ĩkĩ atĩa gatiba no ĩrĩcenjio but the issue is the priorities. Okay, reke njũrie mheshimiwa mĩario ya Atuoli wa mĩoire na njĩra ĩhana atĩa ĩno arithie gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Uhuru Park. Atuoli nĩ ndaiguire taugire atĩ president Uhuru Kenyatta atĩ miaka iyo itigarite tena uguo na kindu kinini agikinya kunina kahinda kau ri ni agakorwo ari president na ni ararita ni miaka 60. Yes, koguo agikorwo katiba no ĩcenjio no ĩcenjio ni undu president agirwo ni kuritaya agirwo ni gutuka gĩgĩte ta prime minister na point yo gũchirio na mheshimiwa na Kameme gweti hanini horo wa Russia mundu ma president ugathi prime minister ugaikara hau miaka na kaneta no ugacoka ningĩ ũkambatio rĩngĩ ugacoka ugathi ũguo rĩu na gũchiria ucio ni ndiraigua ta mheshimiwa arauga atĩ katiba ndĩagirwo ni gũcenjio ni undu wa mundu ta ni undu wa Raila kana ona ni undu wa Ruto. Yes, ta ithuĩ tũire na bũrũri tuirio haria turegeire ho na ndirakena muno ndaigua atiriri ona gutuika ni tutete kahinda miaka 8 ri maundu macio tugaga makonainie na katiba riu nio maroneka na agakiuragia atiriri turigithiaga mbere tukahuragwo ni undu wa guthie mbere handu ha tuhurwo ni undu wa gukorwo na thutha tukinyire aria me mbere mwari no na deputy president yari no deputy president ari no. Yes, na niwe wonekire tari mutongoria wa no campaign na hari maundu mamwe mari very important na ndirari kana akiuga riu tuhoro wa article 24 ya katiba ĩrĩa ĩrĩ kuo ri yaragi uhoro wa abortion na nĩ twanyitĩtwo guoko muno ni deputy president na ukanyitwo guoko muno ni andu arĩa othe marĩ thĩinĩ wa kanitha makiuga undu uyu uri mahitia makanyita maundu makonainie ucio na kanitha na dini uhoro wa Islam na maundu mangĩ riu ri kiuria ni riri kuri ndiko gituika ati deputy president ni hindi ona maundu macio matiagirire ni gucenjio tondu no magĩrĩirwo ni kudirwo na mona nikio kiratuma jitikanie gachuje kanini tu gatuga katiba ndagirwo ni gucenjio. What has changed in 8 years? Niki gicenjetie riu nigetha na nikio njugire atiriri na ndiretikania na kuga atiriri katiba ndagirwo ni gucenjio ni undu wa kurora no ri metha-ini itondo riri tutiagirwo ni kora no ri metha-ini twagirwo ni kurora bururi witu uria wigana na tuone wira wa bururi uyu ungirutika atia koguo agikorwo kuri mundu ena meciria macio makuga ati gucenjio katiba ni undu wa mundu ucio ni agirwo ni gutua mata macio twagirwo ni gucoka haria twari turore atiriri hari mathibitari maitu ri ni mararuta wira uria kwagiriire niki kigite mahitia niki gatuma gutuike nginya tuthomithitie ciana citu uguo tucithomithitie turathi kugira madagitari kuma Cuba moke maturutire wira kai gutari hindi tukaiganira ithui tuone atiriri mathibitari maitu mari na andu aitu tugite specialist no tugire India tondu nyonaga nginya andu mamwe gaguku Kenya magathie India kana magathie South Africa amwe magathie Britain andu maguko mari specialist maguka bururi mathomithie ciana citu no mheshimiwa araiga yes no tucenjie no 2022 na kuu mbere acha we mheshimiwa ni uranyita atonye ni ura mheshimiwa ati na miaka mingi ni mundu munini hata uko wake na nginya 2027 na ndimwirira ndijugire very clear gutiri mundu uregete gucenjia na ndina mane ga gucenjio between now and 2022 but kiuria giakwa ni giki priority ria twinayo ndagika eno ri ni kwamba kuhingia maundu macio mana ma president kana ni gucenjia gatiba ni kwamba gwika kindu gitagwo census kana ni gatiba tondu reke ngwire gatonye twambiriria ndeto cia gatiba riu na ni kwaire muthano ringi na gucokere uro ringi gutire mwako muhuthu twambiriria ndeto cia gatiba riu ndeto icio igo tunyita kuma haha nginya mwisho ni ta ndakuhe example ndakwira atiriri no ukorwo na irima hakunja irima murango-ini uthii wenje irima ringi haria gate-ini tiri uria ukuruta haria ri uke uthike irima riri sawa ni gwetembea no irima rira ni rikite atia ni gwetereire tuhota gukorwo tugi sort solution ino tugietha solution ati nigetha twetherera ira giti but tugukorwo tugi create thina witikitie mĩario no yothe ni uhoro wa gwetherera ira hata tene ni kuraragio ndeto cia gucenjia gatiba ni kurari ndeto cia kwendereria uhoro wa gucenjia gatiba tiga riu rire kurokire handshake ri ndeto cia gucenjia gatiba ni kurari acha ona ndirari priority so uhoro wa handshake kai ona to ugikiiguriria githi wetu ugikiiguriria hau
Ndo akiona riu. Mĩario ya Atuoli ũramĩoya na njĩra. Mĩario ya Atuoli ndarĩ mũrata wakwa na no gwetire oro hau gatagatĩ-inĩ kau rĩ. Ona ndĩrarĩa rä kuma twaumire harä a katiba yagä nä gå korwo tondå rä u no ngä rwo ta Amerika kana Britain må nginya matirä katiba yandä kä two na marä na makiria ma mä aka 900 mangä hota kuga atä rä rä takti ä mwe yao ngå rå må no nä ya 1215 ätagwo the Bill of Rights yao kuma kå rä King John akiuga å horo wa rights cia må ngeretha å rä ihana å gä thiä Amerika rä maå 1776 revolution itå tå gä thondeka katiba 1790 rä u ä no itå yathondekwo kå ringana na gatonye nä må raya na ti må kuhä rä tå thondekere andå arä a araya theri rä ä na waya angä rä u koguo angä korwo katiba kå rä må ndå wä na meciria macio makuga atä rä rä thondekwo nä å ndå wa Raila kana yage gå thondekwo nä å ndå wake argument ä yo yothe nä misplaced na njoke njuge å ndå å mwe wa ngathĩti iria irĩ bũrũri ũyũ kuri maundu mamwe na ngwitiria hau no turakegweta tukauga atiriri kuri maundu mamwe marokire na ihenya uguo ta ma katiba ni undu wa gutuika ni kurai na handshake no igua ni nani ndikurenda ya gucokia ndakwira atiriri sakire kuo jokie ndeto ya Atuoli nyambe njuge atiriri Atuoli mĩario ya Atuoli na mũrata wakwa mũno it's very unfortunate ona gutuika andu Kenya maritayaga mundu athiaga ritaya na miaka igana wira wa public 65 arume 65 na timia 60 na ne daigire ta timio na magutwarwo 65 njuge atiriri president we mwenyewe Uhuru uria ni ndimui tigane haria atangihota kurugama Noere Atuoli of course ndakoragwo wari spokesman wake na ni ndina ma president arenda gutiga bururi unyitanite na president in no way tondu nä kuonekete mabũrũri marĩa tũriganĩtie namo kũrĩa andũ mathiaga magĩcenjagia gatiba nĩgetha meongerere president ndangĩenda gũkorwo atuĩkĩte atĩ we nĩwe ũngĩcenjia gatiba nĩgetha ĩtuĩke nĩ kũmũthondekera gĩtĩ ndĩnama president ũrĩa niĩ ndĩmũĩ Uhuru Mũigai wa Kenyatta mũgathe ndangĩtĩkĩra gwĩka ũguo ngauga atĩrĩrĩ ĩno nĩ njĩra hũthũ nĩ gacĩra ka Atuoli na line-up na andũ arĩa makĩrĩ nake nginya mũthenya ũcio ũrĩa ũngĩthiĩ handũ ũgĩthiĩ na magũrũ ũkore kĩhinga mbere yaku mundu ni aikagie ihiga thiini keuma thwariga ukaingatithia keuma muruthi ukora koguo mundu gwitwo Atuoli ne ndiaraikia ki muti nigetha igue haria hakinyite na nginya ona acio maikaranitie nao ri ndirecira no ukona kaundu maririe weta ta gweta ndeto iyo nigetha ingituika ni kwamukirwo wega na guku Mount Kenya ri ndeto ituike ni gutuka atia ni gutwarwo mbere na ingituika ni gutwarwo mbere ri ni gutuhurithania na aruna aitu aria twarigire kiriko ati inywe mwakinyia haha ri mbere ri ndo nita ihenya ria kamuti ono ungikorwo ri mutengeri atia ono ungikorwo no naga ritagwo 4x1 ritengeragwo ni mundu gwitwo Bolt ona ari mutengeri atia ndangitengera matina maigana meri atengeraga itena riake we ukanengerwo kamuti ugathi itena riaku ona angikorwo ucio ungi ni arathie kahora ucio ni thina wanyu mubataire kuneana muti nyende njuge the same case ngeithi ni njega na ni njui ni tugukinyanira ni tugukinya hau hangi na ni tuguka hau hangi no riria mugeni oka kwanyu mugeni ndabataire gukorwo agichenjia arrangement ya nginya uria muikaraga gwaku na mutimia waku na ciana ciaku ndagatuike ati uria muraikaranagia ng'ania ni uraikaraga haria riu ningi u ni agucenjio giti atuike riu araikaraga kuria kungi kana ungikorwo wina kana kamwe gacoke gaciarĩrĩrwo kana gaguciarĩrwo hĩndĩ ciothe no nĩ kanyitagwo gakarehwo hakuhĩ rĩu hena kana no gatonye tondũ nĩndĩramenya ũhoro ũcio wa handshake na nĩtũkwaria wega biũ rĩ ndeto debate ĩno ya gũcenjia gatiba rĩ ndĩrarĩ kuo tene ona ĩraragĩrio nja ũririkane ĩraragĩrio nja ũririkane nginya nĩ kwarĩ debate ya kuga atĩ kurehwo referendum nigetha bururi ugaewo maita ki uhurwo ndari maita maigana meri na ndeto icio cia kuhura bururi ndari ri tithio twaciaragia ni uyu ni kuciaragirio ciaragirio ni timu ya Raila na andu ake nio maugaga bururi weke atia uhurwo ndari nigetha nengerwo gicunguru kuma kimwe otoria mwana ni ukuririkana ngerekaniro-ini ni Solomoni areheirwo mwana egwituika ati kana ni mutimia mwene mwana akiuga aiko mwana ni gutinangia ri acha ni kudendeka atia ni tugutithia na tugicoka ni tugukorwo tukiaria uhoro ucio wa gweta wa handshake ndiraigua kai utaiyukitie handshake ino biu mheshimiwa kanini no ni ugutwira tugicoka thutha ndagika itari haraya.